Na muthie na mbere guthakara uguo muri tondu na bishop wanyu no ki no muthaka no cio ti horo wa maheni kana gwikirirwo. Yeah, I am very handsome. Na riu ni ndakena muno na nigutura ndimuinagira karimbo karia tuinaga umanagiriria irugendo-ini endanagai muri weru-ini ungikagia mundu kamwamurania mukagea na ugimu ni umanagiriria irugendo-ini endanagai muri weru-ini ungikagia Kenya tondu ni mwacokeria Njoroge gikeno kia ngoro yake na wira uria murutagira naguo ni woneka.